iria mwarihirwo tondu gutire githomo giguthomwo mwaka uyu wothe ni ndeto itamburukitio karatathi ga kana na ga gatano ni ngathĩti ino ya People Daily. Ngathĩti ino iroiga aciari na aria marihagira arutwo mathukuru aria marihite mbeca cia mwaka mugima riu no mahorere thutha wa thirikari gwatha macukuru makorwo magicicokia. Cabinet Secretary wa githomo niwe Professor George Magoha muthenya wa ira ni aroigire primary na secondary school arutani anene macokie mbeca cia second term na third term kuri aciari aria marihite thutha wa thirikari gukorwo igitua itua ati thukuru itikuhingurwo nginya Januari mwaka turorete. Ninge ni aroigire ati gutire muciari ugucokerio mbeca cia first term tondu icio ni igakuo kana ikorwo igitwarwo mwaka ucio tondu ni ciarikitie kuhuthika. Ngathĩti ino ni ratariria ati tondu thukuru itinahingura second term ni undu wa coronavirus riu mbeca ciothe iria ciarihirwo ni wega ikorwo igicokio. Bwana Ikonya aciari ni urona kwina thina ciana citu cie micii no bado kamurigo ga school fees aciari ni mahurwo ciande ona uria utararihite acio marihite mwaka mugima Ngai ni amarathimite ni kuri mangirarigirwo gikuina atia matire mbeca matire cia nyumba na ciana nyingi ni iraikarire micii. Ni urona ona ta gutiria nginya Januari tigaru ni ciana citu ikurirwo ni mwaka mugima muciari no arahumuka hanini. Kejuge horo cio Njogu ni muhoro mwarie muno na hea demokrathi ya social media akaraiga ino tukiria fithi second term twere tuturia kau kabere tureruo turia third term bajuge horo cio ni mwarie muno na gwenda kurora mathukuru na njira igiri kwi thukuru private na gwi thukuru cia thirikari na Njogu ndu mwe wa mathukuru ni ati ni kuri kindu gitagwo overheads ni kuga ati thukuru he maundu irehaga oko ni kindu gitagwo thitima oko ni washmani na tuyuria atiriri Njogu tanu thukuru iria cikoragwo kuo cia boarding kuria gukorwo na andu megwitwo cooks na watchman na andui meguthie ku tando thukuru gwatuika ni kahingurwo Januari andu acio ni kumateka ni kumarekereria aria makoretwo na matron now kwi andu acio staff acio ngimatakorwo mari arimu ni ega ni megukirihwo no no nginya tungiuria maundu meri kana contribution iyo ikumikwo ni aciari ya gutigira thukuru overheads ni ira mitwo na andu ta matron na andu ta cooks aria makoko ku bossman maria makoko ku mundu uri ukipaga compound ya thukuru tondu no igugithii na mbere gwikura nyaki na guceha ngiri na ki meguthii na mbere na kuruhwo na ki koguo nikio ndia categorize mathukuru maita meri ngaiga private na secondary na public ni ndirona thirikari handu ikuruta mbeca iria rutaga o mwaka cia gutwarira mathukuru na ni au no injera kuga thirikari o ikone kwenda guteithia andu ongontraiga ni tukumitigate maundu kuringana uria covid tutwarite ni wega matware gacunji kanini mbeca iria maheanaga o mwaka kwi mathukuru matware gacunji kanini tu ga maintain overheads na gutigire ati andu acio ni twa cushion andu acio marutaga wira mathukuru okone ya matron okone cooks okone mawashmeni andu acio a groundsmen ni kumadika Njogu na mako mari arata arutwo muno nigetha ona matigakorwo tini maino kana magegea kuria tondu makirio na micii koguo ni nguria thirikari korwo no ihote ministry mbeca iria ya mathukuru iruta kanya kanini ona okone 10% ga gutigirira ati overheads cia arutwo private schools iyo gukwa discussion between aria matwaraga ciana kou na principal wa thukuru tondu kundu kungi ona thukuru is private ni gukorwo mringi makoma komborete kundu na ni mabatara guthira mbere kuri ha ni marabatara umenye arimu a private schools umenye acio riu oko gutira thomwe kuga thukuru tira ndirona mbeca kugo matirarihwo no ni kuri overheads ni mukenda gukora thukuru yanyu intact tondu kwenda gukana korwo ni ugathi gwetha thukuru Januari koguo no wega andu riu mambie kwaraniria nigetha tumenye atiri niki tukuruta niki tugucokerio kindu kiigana atia ka tugutwara mbeca icio mwaka uyu ungi tani he andu ria hutirio second term never get already no ni gutiri ndu tuciuga no buade tono ni kwaraniria to ni ndeto njarie na thukuru ira gibatara gukorwo ati ni gwakora compound njega no gutheru mutikwenda gutia andora marugagira ciana cianyu mutikwenda guta moshima those things koguo ni discussion ira batara in as much as Magoha araiga uguo aciari na thukuru maranirie aya karatathi ga gatano nigetha tweherere uhoro wigie macukuru. Ngathĩti ino iroiga ati mukana uria uraheanirwo ni ataramu ati mweri-ini wa September niguo corona igakorwo inyitite pio thiini wa bururi wa Kenya. Ino niyo ndeto iragiririe mathukuru makorwo makihingura na iratuma Professor George Magoha minister wa githomo gutindika kuhingurwo gwa cukuru nginya mwaka turorete. Ngathĩti ino iroiga ati Magoha arari na kiriga
kana nĩ akũhota gũkorwo agĩka social distancing ya arutwo 40,000 kuri mathukuru 40,000 harĩ arutwo milioni 14 na ndeto nĩyo ĩrarituheire na nĩkĩo timu ya amemba 10 ironire nĩ wega gũkorwo gĩthomo gĩkĩhingũrwo Januari. Nĩ ũronire rĩrĩ rĩrarĩ itua rĩa bata na rĩega? Ndigũrĩria itua rĩa bata na rĩega mũno tondũ nĩ ũra congratulate ciana icoke thukuru September cia kwĩti njĩra cokire njĩra igĩrĩ kĩgĩo ko nĩ gũkĩga icokio Januari tondũ Njogu twĩtĩkĩrie ũndũ ũmwe experts nĩ matwĩra he kĩndũ mũrimũ wothe nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo peak na nĩ tũrerwo kuma haha tũkerwo atĩrĩrĩ namba ti kũnyiha igũthiĩ ikĩongererekaga na harĩa igakorwo cigũrũ piũ nĩ handũ hegũtwo September before twambie gũ flatten curve nĩ gũthiĩ ciambatĩte ũguo nginya September koguo tũngĩkorwo atĩ harĩa mũrimũ ũgakorwo wĩ igũrũ piũ niho nyingĩ tũracokeria ciana thukuru koguo ngwĩciria that was a very informed decision na ngwĩciria nĩ ma consult fine wide nĩgetha rĩu twambia gũcoka thĩ twatuka kuma September rĩu tũkwambia gũcoka thĩ twambia gũcoka thĩ na Njogu reke ngũre ũndũ kĩngĩ njũĩ mararorire nĩ trends cia mabũrũri mangĩ nĩ tũronire Germany mahingũra thukuru maracihinga rĩngĩ nĩ tũronire rĩu discussion ĩrĩa ĩkuo US nĩ kana nĩ mekũhingũra kana matikũhingũra nĩ discussion between President Trump na governors angĩ maraiga mũrimũ nĩ wambĩtie nĩ kũgĩa na surge so there is no point of reopening schools rĩu koguo kenjuge nĩ marekĩte research yao kuma kũndũ kũingĩ ona nĩ ndonire makĩrora ũhoro wa Rwanda ũrĩa kũrathiĩ na kĩ koguo reke njuge decision ĩyo maramĩkire was a very informed decision na ĩyo nĩguo ũndũ ũrĩa ũrarĩ the best wa arutwo aitũ. Angĩkorwo wĩna mwana ũratanyaga nĩ akaingĩra rĩu kĩrathi kana grade ya mbere mwaka tũrorete nĩ mũgũikaranga nake mũciĩ tondũ rĩu nĩ gũtirĩ guoya no gũkoyanwo arutwo arĩa makaingĩra cukuru rita rĩa mbere mwaka tũrorete nĩguo ministry ya gĩthomo ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra rĩu kũratuĩka atĩ ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa gũtuĩka arĩa rĩu me grade ĩrĩa marĩ grade ya mbere nĩ gũcokera magacokera na koguo matingĩoyanĩrio angĩ koguo he ciana igũikara mwaka ũngĩ ũmwe. Yes, PP1 matikuoya ciana ũguo nĩ kuga harĩa ciana ithiagĩra thukuru mĩaka 4 ũndũ kuga mwana ũcio nĩ mũgũikara nake mwaka mũgima mũciĩ na Njogu reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndĩbundithĩtie na ũhoro ũyũ nĩ atĩrĩrĩ kana ithuothe aciari twĩbundithĩtie na ũhoro wa COVID nĩ atĩrĩrĩ pati nene ya ũreri wa mwana ndĩkoragwo ĩ thukuru na ti mwarimũ nĩ mũciari actually nĩguo ndĩraga mũndũ gĩraga mwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ hingo twambĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa tũrĩaragia na ciana citũ na times kũmera maũndũ ona megũkorwo matarĩ comfortable namo ndika Njogu nĩwarĩtie na ciaku gacira nĩ iracokera iyo korwo itiranyitĩtie ũhoro ũcio wega ũciĩre Januari magacokera kĩrathi kĩmwe nĩmekwĩgũrũkĩra meke maũndũ marĩa mangĩ especially arĩa marekaga class 8 na form 4 no ndĩ advice-aga andũ ngamera atĩrĩrĩ twĩna mweke mwega mũno we have an opportunity Njogu ya mwana ũngĩranyitire D kĩgerio gĩkĩ tũngĩrekire anyite angĩtĩkĩra tiganu nĩ harĩa matarizonaga ũrĩa tũngĩrizon nĩ ndĩreciragia atĩrĩ tarĩu ũngĩkorwo wĩ mwana an average student ũranyitaga C- kana D hau wĩtĩkĩre thaa ici mwaka ũyũ ũkiuga ũthire ũkorwo reviceĩte form 1 na form 2 na form 3 ũrevise wega twacoka next year ũthiĩ na mbere na kũrevise ũgĩthomithagia maũndũ ma form 4 kĩrĩa ũngĩranyitĩte D wĩna opportunity ya gũkananyita B na tũmere wega biũ tondũ muonaga tũgĩkena ithuĩ twarĩkirie thukuru na twena excitement ya kũrĩkia thukuru no gũtirĩ kũndũ kũnene gũthiagwo woka gũkũ tigai kuona ta mwekwo ũru na twagĩra opportunity ya rĩrĩ ya kwaria na ciana citũ na kũmenya to ũguo tũramera atĩ nĩ magacokera ũguo nĩguo tũbatiĩ kũmarĩria nginya maũndũ marĩa Njogu tũraigua ũhoro wa ciana cia thukuru no mahu maragĩa we now need to talk to them na rĩu nĩ tũmenyete atĩrĩ pati nene ya kũrera mwana ti mwarimũ tondũ ithuĩ twahangire tũgĩthiĩ wĩra tũgĩtigĩra mwarimũ wĩra rĩu nĩ tũmenyete rĩu pati ĩrĩa nene ya kũrera mwana nĩ mũciari koguo reke tuoye jukumu ĩyo na tũhote kũmarĩria na tũgĩharĩrie acio marakĩrĩ ũkorwo wĩna kana karathiaga thukuru kabatiĩ gũthiĩ thukuru wĩharĩrie wĩna mwaka ũngĩ mũgima wa gũikaranga nako kũu nĩ koguo mau nĩmo maũndũ marĩa COVID ĩkĩte no nginya tũgĩikaranie namo. Good. Tũgĩtaĩ gũtigana na ndeto cia COVID nĩ tũrathiĩ karatathi ga gatandatũ ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ nĩ igũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra no nginya irũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo itanetĩkĩrio gũkorwo igĩkua andũ kuma kaunti ĩno nginya kaunti ĩrĩa ĩngĩ especially kaunti iria cirakoretwo ihingĩtwo. Minister wa ũkui nĩwe James Macharia nĩ araugire PSV no nginya ikorwo igĩkwo inspection na inengerwo certificates ya kũhingia ikĩro itanetĩkĩrio gũkorwo igĩcoka barabara. Nĩ tũkinyũkĩtie makinya na tũkaiga mĩtaratara ya ũrĩa igũkorwo igĩthũrimwo na ũrĩa ikũheo certificate nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ marahũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩhetwo
eheanĩtwo nĩ minister ya ũgima wa mwĩrĩ. Sector ĩno ya ũkui nĩ ĩraringirwo mũno, especially ngari iria cirokaga Nairobi, kuma Mũrang'a gũka Nairobi, kuma Naikuru gũka Nairobi, kuma matũra mothe kana gũthiĩ Mombasa. Na rĩu kahinda-inĩ gaka kũrahingũrirwo tũreciragia nĩ andũ kũroka thitĩnji. Rĩu kũratuĩkire no nginya ũkorwo na certificate na inspection. Nĩ ũrona andũ aya hathara no igũthiĩ na mbere na kũmang'ethera. Njogu hathara no igũthiĩ na mbere kũmang'ethera, no tũrĩkanĩre ũndũ ũmwe atĩ ũndũ ũrĩa tũraigire twĩ ta bũrũri kana ũhoro wa COVID-19 na thĩ ng'ima ĩra discuss kuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo prevention. Prevention nĩyo ndawa ĩrĩa gũkorwo ĩ nene mũno. Na kuo prevention no nginya tũngĩtigĩra atĩ ngari iratũkua tondũ kũndũ kũu tũthiaga tũgakorwo tũkuhanĩrĩirie mũno, ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ciĩgĩte ũhoro wa gũkorwo ira sanitize, ũhoro wa gũkorwo nĩ cia fumigĩtwo, ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ twatigĩrĩra ndereba ũrĩa ũratũkua nĩ covid free, ngari rĩrĩa rĩrahũria matatũ nĩ covid free. Ngwĩciria mĩtaratara ĩyo yothe Njogu ĩna bata mũno in as much as nĩ hathara. Ngwĩre ũndũ ũmwe Njogu hihi ũtarĩtio na nĩndĩramenya nĩ ũkwario, NTSA nĩ ra consider force matatũ kweheria itĩ iria itaratũmĩrwo. Iyo nĩ hathara ĩngĩ ndĩciuga nĩ megũthiĩ, tondũ ndio matatũ nĩ maonekete nĩ sector nditũ mũno gũcontrol, kũmera matigakĩrie excess no marika andũ aitũ nĩguo makoma mahana. Na tiga nĩkĩo president Raila akiuga atĩrĩrĩ, mĩtugo itũ na mĩikarĩre itũ nĩyo gũthiĩ gũtũtirĩkagĩrĩria. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ NTSA nĩ ra consider okorwo nĩ ta gĩtĩ gĩkĩ gĩkoragwo haha thutha wa ndereba nĩyo gĩkoragwo gĩkuaga andũ atatũ Njogu, nĩ marenda gĩtĩ gĩa gatagatĩ kĩeherio. Koguo no megũthiĩ hathara ĩyo ya gũthiĩ kũruta itĩ kweherithia, nĩgetha rĩrĩ matigĩrĩre atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩgũkorwo kĩ mũico ũyũ na mũico ũrĩa no gĩtĩkĩrio gwĩkuĩrwo wa gatagatĩ. Tondũ andũ aitũ no arĩa amwe Njogu, niĩ he ngari ndĩronire ira na maitho makwa ĩkuĩte capacity ĩrĩa ya tene, ona andũ matirĩ na mask. So maũndũ mau nĩmo maraforce thirikari kũrehe those punitive measures cia gũtigĩrĩra atĩ andũ aitũ nĩ matuĩka safe. Koguo ingĩhoya andũ a matatũ na andũ arĩa othe me sectors iria ciothe tũrĩ, maũndũ ma thirikari irathiĩ ĩgĩkagĩrĩra. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Njogu, andũ marona covid tarĩ itherũ, but I can now tell you, ona niĩ ũrĩa ndĩronaga nĩ njambĩtie gũ take serious, nĩ njonete rĩu andũ njũĩ na ngaigua ruo rũrĩa maragerera na ngona nginya andũ makuĩte ndiramenya. Nĩ koguo reke andũ mamenye ũndũ ndũrĩ itherũ. Nĩ tuonete mabũrũri, ngũhe example ya Madagascar. Madagascar nĩkuo ndawa ĩraimaga ĩrĩa yagĩrĩtwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Magufuli. Today, this week Madagascar nĩ mahinjire capital city yao Kiarunda. Wanjiru wa rũĩ wao nĩ ararĩ yararehire gĩthĩna. And I'm very sure Tanzania will follow suit. Tanzania no kũyũmia meyũmĩtie thikũ cigana ũna. Mambia kũgwa street-inĩ nĩ ũkuona nĩ mũndũ akĩgwa Juja, akaima ngari-inĩ akagwa. I mean maũndũ maya nĩ real. Koguo andũ nĩ matige kũmakua na itherũ. Koguo andũ a matatũ, please tafadhalini, tigai kũreka thirikari take measures cigũtũma mũthiĩ hathara, eke twĩtĩkĩre gwĩka ũrĩa tũrerwo tafadhali. Wanjiru wao nĩ araremire. Wanjiru Kamande ahũrithagia ngirathi, Kamande wakĩoĩ ĩraga mũndũ gũtha ngirathi gũtha ngirathi. Good. Haya, tukirora maũndũ mangĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa ndeto ĩno ya COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ atĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩragathĩkirwo ĩgiĩ kũhingũra makanitha rĩu nĩ ĩtũmĩte ahunjia makorwo mena inegene makĩria. Amwe makiuga nĩ megũkorwo matekũmĩrũmĩrĩra na mamĩtiganĩrie nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ wĩyathi wao wa kũgoca nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩeherio. Makĩaria marĩ ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri, ahunjia aya kana atungatĩri aya nĩ maroririe na maroria ciũria nyingĩ makĩria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa kũhingũra makanitha, arĩa maroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũgiria andũ akũrũ gũthiĩ kanitha nĩ gũkorwo makĩumwo kĩhoto kĩao kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa gatiba, kĩhoto gĩa gũthiĩ na kũgoca ũrĩa mũndũ endaga. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kũrĩa mũciĩ wa Naikuru marĩ rungu rwa gĩkundi kĩretwo Umbrella of Nakuru Pastors Fellowship nĩ maroigire atĩ mĩtaratara ĩno ti mĩtaratara ĩthugundĩtwo wega, na maroiga matikũmĩrũmĩrĩra, maroiga atĩ megũkorwo o matekũmĩrũmĩrĩra. Bishop Jackson Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 70 wa kanitha wa Victorious Community Church Naikuru nĩ aroigire atĩ ti andũ othe akũrũ mena mathĩna marĩa ma ũgima wa mwĩrĩ, na aroiga kũmagiria gũthiĩ kanitha nĩ ũhoro wĩgiĩ mũkana na ti ndeto megwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra. Rora stance ya atungatĩri. Njogu reke ngwĩre nĩ tũrabatara gũkorwo twĩ very honest. Wa mbere nyambe njokĩrie president witũ ngatho tondũ nĩ araiguire kĩrĩro gitũ, ndarĩ haha na ngĩmũhoya mũno atĩ hingo ĩrĩa gũkorwo akĩhingũra bũrũri kana hingo ĩrĩa gũkorwo akĩaria ũhoro wa makanitha ũrorwo mũno na makanitha mahingũrwo, na rĩu wega president nĩ arekire ũũ. Njuge maũndũ maigana na Njogu,
mundu mukuru tore kore above 58 ndarabatara korwo na underlying conditions. It is common knowledge ati mundu mukuru immune system yake ndikoragwo ihana ya mundu munini. That is a fact. Otore ya mwana itakoragwo ihana ya adult. Kogu higura Ministry of Health mara advice president ohoro wigi miaka andu ni matige gukuo horo cio na mzaha tiga gukorwo ati tondu we ni mutungatirire ni ukiritie miaka na hihi ni urenda guthii kanitha-ini ni itumi ciaku kana no ku worship ati ukorwo ni ukujeopardize ura president yaraiga na njuge ndu korwo ni athikirira Njogu World Health Organization baigire atiriri one of kindu kiria mararora muno ni ati murimu uru ni uroneka ta uragwatanio na riera it is becoming airborne. Taru he undu problem imwe kanitha rakona naguo problem imwe kanitha irateta ni giki ati ni marahirwo ithaa rimwe tu ria worship hingura Njogu murimu uyu gutwika airborne he kindu gitagwo time factor ni atiri hingo tupatiko tu tunini twathie riera-ini it is an issue of uguikara handu ihinda rigana atia before ucontaminate koguo hingura igwa thirikari ikiuga about an hour ni twambe tuone uria guguthie progressively tuona ni turathie tugifratana ka kave ni tugwongerera mathaa ona matuike meri ka matatu kuo ni njuga atiriri ko no twitikire twitakanitha otoria mandiko moragia korwo no tuhote gutia andu aria matwathaga koguo no gwijuria makanitha meke matie president matie directive yo tondu in as much as turenda worship na Njogu rore maburi maria mangi look at maria kanitha ya contribute towards ati murimu ucio gukorwo no akinyira hau akinyire koguo ni njuria andu acio atugatiricia na Ikuru kindu kiria ni ndiriga kiagirwo ni kurorwo Njogu taru he mutungatiri na Ikuru yo witagwo Apostle Kameme William ugira Apostle Kameme William kanitha yake capacity ya andu ta 3,000 ikaro rimwe koguo hingoro wa muhe andu igana rimwe still kwina a lot of space hihi ni kungira accommodate andu ta 500 na maintain social distance hiyo koguo cio ndu batie kurorwo he mundu etikiria ati andu igana rimwe yet kanitha yake ni andu 20 na makorwo me squeezed meaning social distance ingirorwo in as much as gwitikiria andu igana rimwe wegirwo no kuona andu atatu magithii kanitha itandu kanitha yake ni irini so mo see that variation ni kindu thirikari batie gukorwo ikirora na watungatiri metikire gu comply na ndukaiga tondu we mukuru na we mutungatiri ati riu ni weka ati na gwenda kumuthaitha to please thirikari ndigwicirere koguo ina kindu ina wendi muru koguo ni tuthii na mbere gwikara tukiaranagiria na maundu marathi makihinguragwo with time nona ni kurahingurwo ru nginyanagia na hau let's wait for maybe mweri umwe to ni tukuona miario tugukorwo twaranirie na makinya maria tugukorwo tukinyite ithui na compliance itu kana ni gututeithia hitu ongerwo mathaa meri kana ona tukirora special conditions ya andu acio maiga matikiri na underlying issues but it is common knowledge ati mundu mukuru immune system yake ithi na nigo turari horo icagi-ini Njogu hingo turathi icagi-ini kana hingo kurahingurwo na riu kwina influx ya guthi icagi-ini undu ria ndi advice andu aria me icagi-ini tondu kurahingurwo we wamenya mundu wanyu ni aroka na wamenya mwanyu hau na ni mukuru inyuĩ utigire haria gate-ini ni moiga handu ha gwithambira moko ni moiga thabuni hau ni moiga sanitizer ni mwabanga haria mundu ciari koma mwambe mu observe takambe kumukuhiriria ngeithire ke tugeithanirie kuria tondu reke ngwire Njogu murimu we njira riu uthiite tondu murimu nduthiaga guo mwenye ni gutwarwo twaragwo ni andu na especially ithuĩ twira andu aria marerwo ati asymptomatic ati we ndroneka symptoms na no ukorwo wina murimu na nduri na symptoms tugutwarira andu aria akuru me icagi-ini o marware na makue which is really unfortunate koguo ona andu anyu mayoka icagi-ini rorai no uroka na mumuiga haraihu kanyamu karia are okorwo ni kamutu na ki mwire kaigero hau gasanitize mucoke mwikoe atigicokagwo nako riu nigetha twimenyerere ithuothe kabisa very good ke twambe riu tugike kiria na Mheshimiwa Ikonya ni atariria ndeto ino wega makiria ngwihoka rimwe Mheshimiwa Mutaikagwo ari gwita akiheana uhoro ukiona ukiheana tondu you are doing a great job Mheshimiwa Ikonya ni ndeto ino na kwira andu ti theru kuna ndeto ino ti theru o ta uria uroigona ni riu ni tene no tutiroeng'ania na ng'ania no riu riria ukuigwa your friend isolation ni aratwarirwo hana hau niho mukwanjia gwitikia ati ndeto ino ti theru kuri aria Ikonya maroigaga no ni kakara irahurwo imenyonyo tukora tukorwo twi serious na turigana tugogo Njogu tiki undu uria kiratuma ngwire ndu ni serious umuthi uyu ICU turaiga ICU marire mothe ma ICU Kenya ni occupied there over 240 it's unfortunate that tutafurori twinorire marire magana meri ma 47 fururi mugima ma ICU where 80% ya marire mau me Nairobi na gutire urire wa ICU we Kenya utari mukome
So you know ucio niguo gwatira riu twina guo morere mothe ma ICU ni occupied. Actually likura convert marere maje maroro kana ndo acio aria ni mekuma aria angi magitangagirwo handu hangi nigetha ya maingire. Uguo niguo kuhana na ni kuru muno. Ungithie Aga Khan ni kuihoru, ungithie MP Shah ni kuihoru, Kenyatta the same. Riu turambie kuthie nanja. COVID is real. Andu ni arwaru na ni maihuire mathibitarĩ. Andu itu ni twimenyererei. Amen. Haya, tukigarurukira tutigana na cia COVID-19 reke tucoke karatathi ga keri page 2 gatheti ya People Daily. Mushamanio wa atongoria megatu kuma kirima kia Mount Kenya kana Kirinyaga matongoretio ni speaker wa bunge Justin Muturi. Nikuronanirie kana mushamanio ucio ni uronanirie ati na guku thutha kwina ndeto irathie na mbere na ndereti irathie na mbere na kwariririo o riria BBI ikoretwo igietererwo ikorwe kinengerwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ona ningi siasa cia 2022. Mushamanio uyu uria urekirwo gwa kahinda ka mathaa mana ni uronanirie jatukano nene ethiete na mbere na kuongerereka gatagati ka aruna a President Uhuru Muigai wa Kenyatta na aruna a deputy wake William Ruto theinie wa Mount Kenya. Haria kuratuika deputy ni akoretwo akinyukitie makinya theinie wa gitaru giki. Aria maracamanirie mushamanio uyu theinie wa Pan Africa Hotel muthenya wa ira ni hamwe na minister wa urimi niwe Peter Munya, National Assembly leader wa Majority Amos Kemunya, uria wale muruiriri wa gituro gia President 2013 Peter Kenneth na ni mubunge wa Gatanga na uria uronekana tariwe ungikorwo ukiingira iratu-ini cia Uhuru thini wa Mount Kenya. Governors Kiraito Murungi wa kuria mwena wa Meru, Likenya Njui wa Naikuru, Nderitu Mureithi wa Laikipia, Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi na Senator wa Kirinyaga Charles Kiviro. Kuratuika ati mundu mwe rari mushamanio-ini ucio roiga maracamanitie kwira hongera Mheshimiwa Amos Kemunya ni undu wa gutuika mutongoria wa aria thiini wa bunge na maroiga ati urari mushamanio mwega no mararirie uhoro wigie urumwe wa Mount Kenya. Gatheti ino iroiga ati Kiraito ni arariria andiki a mohoro haria aroigire mushamanio ucio rari wa kwira Kemunya congratulations ninge no mararia uhoro wigie uteti thiini wa gicigo kia Mount Kenya na ni tukenete ni kumenya ati riu Kemunya ni gukorwo agitongoria bunge. Haya nikianjia kwiyarira nikirirwo kiria Kenya kiria nikio kiigaga wambere rekejua maundu maigana na one ndiye gwiciria ukogoretwo agwetaritwo kakara uhoro wa kuga ati marari go congratulate Kemunya ati tondu wa guthurwo giti ndiye gwiciria ni kuri ni icio ni kakara urari mucamanio wa gubanga maundu megi kiuteti na ndeciria muno uhoro wa BBI ni uraragiririo muno tondu ungirora changes iria ciekitwo bunge ni cia gutigira ati BBI ni yagia na an expressway yoke hitukite ungiona speaker gwitwo Justin Muturi haha na andu aria magukorwo hi na usavishi within the central region tondu central region ni kindu kimwe kiraoneka ni gukorwo difficult kwendia idea ya BBI na niona gatheti conference tegetikira ati ndima deputy president ni amekete inroads na nejirete muno central Kenya koguo riu kukire na effort ya kugeria kweheria popularity yake which no gwire ground disejetie na kuria thi horo wa Ruto ni muingi muno tondu ku tugitinda tugitikire uria kuri koguo jogu ni ndreciria urumwe wa Mount Kenya region na ni tukaraga tukiurania kiuria kiu maita maingi no gwire ati urumwe wa Mount Kenya region jogu ndukaimana na ateti ever gutiri hingo urumwe wa Mount Kenya region tukawihokera ateti tondu ateti no makarehe their own political interest na ambitions okorwo jogu ni tukenda kuhonia Mount Kenya okorwo ni tukenda kukurehe urumwe ateti makirehaga their political solutions na uria meciragia kiuteti ni turabatara ku involve religious leaders aria matari na interest atungatiri kana atongoria a kanitha megatu akuma the entire Mount Kenya region maikare matwire meciragia ati horo wa kuhonia kiria okorwo ni horo wa athuri a kiama okorwo ni athuri a kiama ajuri njeke o athuri aria othe makoragwo within these regions atongoria youth atongoria atumia atongoria people living with disability no tweherio ndo kuma kuri ateti tondu hingura yothe tugutura turi ha kuri ateti no igua hahutio mo hau gwatuika ni kurarwo Peter Kenneth no akorwo ati no guteka after Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kurarwo mundu uria the most in terms of thirikari ni kuroneka Justin Muturi the speaker koguo ona niwe third in command koguo president na deputy president majiko
ko matiriho no ngiamba go take over mara Kimunya na kineo ile gitekelendo majority supreme battles icio cia kurora hii no ngingira president kana siasa cia Mount Kenya kana urumwe wa andu Mount Kenya ndukare hode ateti kuguo let us bring everybody on board atongoria makanitha ona inyuĩ njogu mukoragwo guku na mureta ngori ni own rights na ni muigua uri andu maraiga kuguo mwena maundu mujuga kuguo to devolve debate yo kuma kuri ateti tumirehe kuri andu nigetha andu no matuhe solutions ateti merwo tiriri ni andu ao na atongoria ao twarikanira ni tugucokaniria eneo ya Mount Kenya na njire ino neno na mukurumiriro otherwise twehoka ateti magaturehera solution ya mathina maitu tando tutigakona honest debate tarua ya marari horo wa BBI na maundu maria mangi mothe why is it that ko ni urumwe wa Mount Kenya nikihaga mundu no wa murengo uri uretwo uri ungi wa deputy president murengo ucio wa tangatanga baga gwita okori andu marenda kuiguithania twaraga kuona atongoria aria makorwo murengo ucio metitwo mucemanio niki moke marĩrĩrie maundu magitaru giki gwiciria ni andu very sincere ni maundu ni agenda ciao na cia BBI marageri gutwarithia na mbere na no wega ni ateti koguo na kimuteti atete ikonya ni urona ati ona tukiendaga na tukiaragia uhoro wigie urumwe wa Mugikuyu ni ati ndeto ino mugayukano uria uri atongoria-ini aitu ni munene makiria undu ati gutire hindi magakorwo magitikira guthi mucemanio hamwe na magoka kurehe bara ciao kuri Wanjiku kana ihinda ni ikinyu wagio kana Wanjiku thiini wa Gikuyu agirirwo ru gukorwo agikinyukia gacira gake agiuka aya ateti magiuka gutwira nai makore ati andu ground ni mebangire uguo ndakwira ground na niyo approach ile twaguo no gwikate maita maiji andu manoka Wanjiku anoka gabango ni ateti but I think it is time religious leaders aria twina Mount Kenya region tacokanirirai hamwe tacokanirirai makanitha mothe na mweherie difference ya cia makanitha tacokaniririe muke mwerererie uhoro wa urumwe wa ruriri rwa Gikuyu kana Mount Kenya region andu thuri atumia aria matongoragia kundi cia atumia tacokanirirai muke mutari na any political interest mutuhe solution atongoria youth atongoria people living with disability atongoria othe matari ateti andu soba andu megota gwikara thi matari na any political interest ati interest yao ni urumwe wa andu matua maria megotua makorwo ati matua maundu mo mekwira ateti aria makorwo gicigo-ini giki ati ithuĩ tukia andu Gikuyu twatua tugwikona nona na uguo niguo mukurumirira ore matuheaga kura areji andu areji makuhe kura ugathurwo uguo decision yao ya andu aria meko mareji matua maria megotua maruriri gutuike maundu mo tukurumirira tondu njogu ithuĩ ni ndirona handu tugaikara thi tuiguithanie not in time soon ni ngatho makiria no tugukorwo tugithie na mbere ni tugukorwo tukirora uhoro wigi muthama ni arerire ikamba mwaikara hari Kalonzo mwibangei uria mugaikara thiini wa opposition ucio ni Johnston Muthama tugukorwo tukirora maundu nginya maria me thiini wa matura maitu uhoro wigi kiuteti na uhoro wigi uthii wa na mbere no ni tukwamba guikiria tucokererie thutha wa kahinda gatari haraihu. Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Wa mbere mutongoria wa bururi